Mwandiki munene ruhonge-ini rwa mai kaunti-ini ya Nakuru Kennedy Mugai ni wawaniriire uhoro uyu hindi ya mihango ya kuhanda miti 10,000 hogororo-ini cia demu ya Turasha mwena wa Githioro Gibibiri. Tumechukua hatua ya kuhakikisha kwamba tutafanya conservation ya sources ambayo tunatumia kupeana maji, ambayo Turasha ni moja wao. Pale Nakuru pia tuko na several sources ambaye inatupea maji. Mugai augite ati kihoto aikari a Nyandarua gukorwo matari na mai micini yao oriri mai ma demu ya Turasha matambiirio aikari a kaunti ya Nakuru kuma riria demu iyo yakirwo, na nitugukorwo tukihusisha kana tukirehe community hamwe nigetha mabenefit na muradi ucio mahote kuona mai ma kunywa, especially the network guku kwina makiria ma family 500 area meko benefit ni mai mau. Utambia ucio wa mai ugukinyanirio unyitaniri-ini na thirikari ya kaunti ya Nyandarua hamwe na thirikari nene. Arugamiriri a kambuni iria iheanaga utungata wa mai matura-ini ma Nakuru nio na Ruasco nimeraniire gutigirira itegero ria mai ria Turasha niriagitirwo hamwe na mbeu njithi maheo wira wa kuramata miti iria ihanditwo niguo ndikanangwo. Mai tuthia tugikaga kwa githungu itagwo rationing. Okorwo ringi mai matinaingiha ukona umuthi ndunona mai no rucio ni ukona mai no riu miti no ituteithie ukorwo ati mai gutire ndi tukaga ni kuoya hau uguo na mai maikuruka tuhoe iguru nigetha hindi no kurau atari kwina mbura tuketha kuhota ku retain mai mau mahote kuhe andu mai nginya hindi iria utakorwo na kwina mbura. Ona kuhana uguo aikari a Githioro ni moritie kambuni iyo guthondeka barabara iria yerekeire demu-ini ya Turasha na oroho kuheana matangi ma mai thukuru-ini iria ciri gukuhi nayo. Daktari Kiaria Badirisha na mheshimiwa itura riri ni mahotete kuhe itura riri miberethi ya makiria ma nuthu milioni na makagura mugunda wa kuiga mai kana wa kuiga storage tank nigetha hindi iyo muradi ucio woka andu othe mahote kuona mai. Haria mwaingirira ri kuma Mini Road ri barabara ino ni njuru muno rono ateithiririo kabarabara gaka ga kuma haria Jackson-ini nginya guku demu andi wega gwikirwo maram. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Nyandarua, ritwa riakwa ni Simon Ngure.